Thabarĩ ya kugemia muciĩ wa Nairobi ĩrĩa nyitithĩtio ũrugarĩ nĩ rũhonge rwa NMS ikoretwo ĩgĩcenjia ũthiũ wa matũra maingĩ ma muciĩ mũnene na ĩkagucĩrĩria maitho ma andũ aingĩ, ĩgĩtũgĩrio nginya nĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa watongoririe mĩhang'o ya gũthamia honge cia bata kuma thirikari-inĩ ya Governor Mike Sonko kũrĩ rũhonge rũrũ. Nĩ mũtaratara wĩrĩgĩrĩirwo kũhe muciĩ wa Nairobi ũthiũ ota wa mĩciĩ ingĩ mĩnene itaro-inĩ cia Amerika, Rũraya na Asia, no ũkoretwo ũkĩamũkĩra ihĩngĩca kuma mĩena ĩtiganĩte. Rita rĩrĩ atwarithia ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtarĩria ũrĩa ũthaka ũyũ ũcongithĩtie wĩra wao. Ndio, ni poa, walifanya poa kutengeneza town pia, lakini pia wangetengenezea pia watu parking. Tukatai maneno venye wametengeneza town, wametengeneza kila mahali. Kule Ngara watutengeneze bus parking. Na waachilie mamoto bike isingie town. As long as the pavement is good, we should use public transport. Hata kwanza they should bring hizo buses hapa katikati. Ndio tunatembea kwa hii pavement, tunapanda basi tunaenda badala ya kuleta gari ndogo ndani ya town. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NMS Mohamed Badi oigĩte atĩ mũhatĩkano wa ngari gatagatĩ-inĩ ka muciĩ mũnene wĩrĩgĩrĩirwo gũthira, ikinya rĩa mbere rĩrĩ gwaka ceceni cia ngari cia ũkui wa mũingĩ kũndũ gũtiganĩte ta barabara-inĩ ya Desai, Ngara, na mũico wa ũhoro gũtirĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ cigetĩkĩrio kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka muciĩ mũnene kuma Januari ya mwaka tũrorete. Quality ya blocks is not good. Kitu ya pili, wangejaribu kurepair na mawe mzuri, wasave pesa, watengeneza huko chini mahali barabara ni mbaya. Ukienda hapa crossroad masimo imejaa. Gũkoretwo na mĩbango ĩtiganĩte ya kũgeria kweheria ngari cia ũkui wa mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka muciĩ mũnene, na yothe ĩkoretwo ĩkĩringa ihiga, na kwĩrwo makeni kwa Major General Mohamed Badi kũroretwo igũrũ kuonekane kana rita rĩrĩ nĩ gũgũkorwo na umithio ta wa maũndũ maingĩ marĩa ateithĩrĩirie kũrũnga na monekanaga ta matangĩhutĩka kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.